kuri hindi ndamateithagia nginya kuriha nyumba iyo kuriha thitima. Andũ matiretĩkia thutha wa kũigua maũndũ marĩa Kanyari aumbũrania megiĩ co-parenting yao na Tash na ũrĩa co-parenting ĩyo ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kuma rĩrĩa Betty ahurũkire. Tũtanaria ndeto ici makĩria, ĩtĩkĩra gũkorwo gĩ-turn on notification yaku no subscribe nĩguo hingo ciothe twa post video ũgakoragwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo nĩ video citũ. Ciana ciakwa iraikara na mũndũ ũtarĩ baba wao ndũngiuga nĩ baba wao tondũ ararĩ mũthuri wa ũrĩa warĩ mũtumia wakwa. Ndung'u Nyoro agũithia comment yake na auga some things don't sound real. Did I hear Kanyari say he pays rent and electricity bills for the house Tash lives with the children? Kanyari agĩtarĩria kana hihi Tash nĩendete ciana ciake kana no gũcihũthĩra aracihũthĩra. Akorwo akiuga nyũmba ĩyo Tash araikaraga na ciana nĩwe ũtũirio mĩrĩhaga rent hamwe na thitima, akiuga kuma rĩrĩa Tash akorirwo akĩgĩra ciana kuma mansion ĩno acigũrĩire na akĩrega gũcicokia itũire muciĩ kuona we nĩ atigire gũkorwo akĩrĩha school fees na Tash ndeigana gũkorwo nginya agĩetha mbeca kũ make sure ciana nĩ irathoma. Mwĩrĩ ũtu wakwa ndarĩ account no kũrĩ na account yo clarify ndarĩ account ya bengi mbeca ciothe ithiaga kwĩ mũthuri ũcio. Nĩ maũndũ maingĩ marũrũ Kanyari arakorirwo akiumbũrania hwaĩ wa ira, maũndũ matigĩte andũ na mawoni. Diana Wanjogu akiuga can't believe Kanyari na drama ciake. Kate nake akiuga ni wapi ushawaisikia kwa parenting ya men to men, ni matige wana. Kanyari beba mzigo wako, Chiwawa azae wake ona hiti ndĩrĩ yare mwana wake ndiwe kana Kanyari hihi nĩ arahitia nĩ ũndũ wa gũkorwo agĩtindĩka Tash na njĩra ĩno. Tũkorwo tũkĩaranĩria down the comment section ũka make sure hingo ciothe wa like video citũ kana wakenio nĩcio nĩ ora subscribe nĩguo gakinyagĩrwo hingo ciothe twa post.